Yeranĩire waragania mĩhang'o-inĩ ĩno na oho akiuga mĩhang'o ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩrĩkĩrĩire kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ ciũkĩte nĩguo kũhe aciari ihinda rĩiganu rĩa kũharĩria ciana ciao ũndũ ũmwe na kũgũra indo iria irabatarania mbere ya ciana ici cingĩrĩte kĩrathi kĩa form 1 mwaka ũkĩte. Ngina wa Ndurwa na riboti ĩno. Uyu ariguo mwaka wa muthia wa kigeranio gĩa KCPE rungu rwa mũtaratara wa gĩthomo wa 844 arutwo othe milioni 1,606,557 arĩa maumĩrĩra mao mararekereirio kiumia kĩhĩtũku nĩ matanyĩtwo gũkorwo makĩingĩra kĩrathi gĩa form 1 mwaka ũkĩte. The ministry will offer form 1 placement opportunities to all the candidates who sat the 2023 KCPE examination in our public and the private secondary schools. Kũringana na Minister wa Gĩthomo Ezekiel Machogu, mĩhang'o ya mathukuru gũcagũra arutwo ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ nĩguo kũhe aciari ihinda rĩa kwĩharĩria mbere ya kũingĩria arutwo thukuru-inĩ mweri wa Januari mwaka ũkĩte. Already the ministry has developed a fair and a transparent system for Form 1 placement that will ensure national, regional and socio-economic balance is achieved. The placement process will start on Monday, the 27th November 2023 and conclude within a period of 2 weeks. Mĩhang'o ĩno ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria rĩrĩ thukuru itiganĩte ciandĩkithĩtie mateta na kanjũ ya igeranio bũrũri-inĩ ikienda gũthũrimwo werũ kwa maumĩrĩra maya. Ndeto ĩrĩa kanjũ ya igeranio yugĩte nĩ ĩramũrĩka na thĩinĩ wa ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro mũthenya wa ira, kanjũ ĩno ĩkiuga nĩ ĩramũkĩrĩte mateta kuma kũrĩ arutwo 133. Akĩaria na ithuĩ kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ya thimũ, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kanjũ ĩno David Jegere augĩte gũtirĩ gĩtũmi o gĩothe kĩa aciari kũgĩa na wagagu, akiuga arĩa marĩ na mateta megũtangĩkĩrwo na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka na gũtirĩ mũrutwo ũkũhingĩrĩrio kana kwaga kanya ga kũingĩra form 1. Ndũmĩrĩri-inĩ ya mũthenya wa ira, kanjũ ĩno nĩ ĩratarĩirie atĩ thĩna wa kĩmĩtambo ũrĩa weyumĩririe mũthĩ wa kwanĩrĩrwo kwa maumĩrĩra maya nĩguo wacũngĩrĩirie thĩna wa marks cia amwe a arutwo. No ona kũhanũra ũguo, marks cia arutwo rũrenda-inĩ rwa kanjũ ya igeranio itirĩ na thĩna o wothe. Aciari na anyiti itemi ona kũhanũra ũguo nĩ morĩtie kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki makĩria kuma kũrĩ Ministry ya Gĩthomo, na kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru cia andũ kĩũmbe kaunti-inĩ ya Kiambu Samuel Kinuthia, mateta maya mangĩaga kũmũrĩkwo ũrĩa kwagĩrĩire maya kũima arutwo amwe kĩhoto. Ũngĩtara candidature 1.4 million, koguo ciana milioni 1 cigĩte thĩ wa marks 300 nĩ kuonania hararĩ na gathĩna kararĩ ho. No generally cukuru witũ nĩ wĩkĩte wega na ciana nyingĩ 70% nĩ ciraperformire above the 300 mark. Araragia ũũ hĩndĩ ya gũkũngũĩra maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE thukuru-inĩ wa Precious Cornerstone mwena wa Ruiru. Tũretĩkia atĩ ciana citũ nĩ hakinya nĩ selection ya form 1 nĩ megũthiĩ macukuru marĩa mathurĩte tondũ nĩ maragĩkĩte wega. Rĩrĩa cirathiĩ cukuru ya secondary ndĩrenda kũmahoera Ngai akorwo hamwe nao na matongorie mathomo-inĩ mao. Nĩ tũramaharĩrĩirie wega na nĩ tũramenya ona mathiĩ kũu matigũtũconora nĩ tondũ nĩ tũmahete mũthingi mwega. Handũ-inĩ ha Kameme TV, gĩtagwo Ngina wa Ndurwa. Tũkĩũgũkĩra riboti ya kĩeha nĩ atĩ andũ 8 nĩ moragĩtwo nĩ mbura ya El Nino ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kuura matũũra-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Gatagatĩ ka 8 aya, andũ 4 makuĩte kaunti-inĩ ya Makueni, arĩa nĩ mũrũ wa nyina na mũmbunge wa Kilome Nzamba Kithua, mũhunjia ũmwe na makanika thutha wa ngari ĩrĩa mararĩ nayo gũthererio nĩ mũiyũro na wa kana nĩ mũirĩtu wa mĩaka 16. Nakuo kaunti-inĩ ya Mombatha, mĩĩrĩ ya arũme 3 arĩa marathererio nĩ maĩ makĩhingũra mĩtaro ya maĩ ma gĩko nĩonekanĩte thutha wao gũthererio nĩ mũiyũro wa maĩ. Gĩtawa Njikũ na riboti ĩno. Hathara na ikuũ iria ikuruhanĩtio na mbura ya El Nino no ithiĩte na mbere na kuongerereka, andũ 8 magĩkua ũtukũ wa ira matũũra-inĩ matiganĩte guothe bũrũri-inĩ.
Kaunti-ini ya Makueni andũ ana nĩ marakuire mwarimũ David Muina ũrĩa nĩ mũrũ wa nyina na mũmbunge wa Kilome Zambia Kithua ũrĩa kibikibi yake ĩrathereririo nĩ mũiyũro rũĩ-inĩ rwa Muani. Ikuũ igĩrĩ cia mũhunjia na ũrĩa warĩ mũrutani mũnene na makanika wake thutha wa ngari ĩrĩa mararĩ nayo gũthererio makĩgeria gũkĩra rũĩ rwa Evaso mwena wa Kalamba. Aikari mararĩ na ihinda iritũ kũruta mĩĩrĩ ya aya erĩ na thutha wa mathaa matandatũ no mwĩrĩ wa mũhunjia ũronekanire. Rĩu mĩhang'o ya gwetha mwĩrĩ wa makanika ĩgĩthiĩ na mbere ĩtongoretio nĩ aikari na rũhonge rwa Mũtharaba Mũtune. Ni mateso tunatezekea hapa. Tunaweza hata jana kuliingia watu wengine hapa ndani na wakaokolewa. Oro kaunti-inĩ ĩyo mũrutwo ũrĩa ũrarĩkirie kĩrathi gĩa kanana nĩ arakuire thutha wa nyũmba yao kũgũmĩrwo nĩ matuĩka marĩa mathiĩte na mbere na gũthamia magana ma aikari. Kaunti-inĩ ya Mombasa mĩĩrĩ ya arũme atatũ arĩa mathereririo magĩtheria mĩtaro ya gũthereria maĩ ma mũiyũro mwena wa Makupa nĩyonekanĩte. Gavana wa Mombasa Abdul Samad Nasir akiendekithia ũnyitanĩri na rũhonge rwa Kenya na kaunti ya Mombasa arĩ njĩra ya kwaramia mĩtaro ya maĩ ma gĩko kũgirĩrĩria mũiyũro kaunti-inĩ ĩno. We'll have to cut this road, put in the larger diameters, which I'm informed is going to be about 1.5 meters. It's the only way that 4 900mm culverts underground will be able to feed in properly so that they can be able to take all that. This will now be able to permanently sort the problem which is there on the Ziwani side and part of Majengo. Kũngĩ naguo kaunti-inĩ ya Kirinyaga makĩria ya bamĩrĩ 30 kuma itũra rĩa Kĩendege Mwea matigĩtwo matarĩ na ũikaro thutha wa nyũmba ciao gũthũkangio nĩ maĩ ma mũiyũro. Nyũmba maĩ mathiĩ level igũrũ nĩ maraingĩra nyũmba. Rĩu indo ciothe ikathũkanga nginya tũbebe ndĩrarĩ natuo nĩ twarahire. Rĩu gwa kũrugĩra ndirĩ. Rĩu tena thĩna mũingĩ. Tũrarĩ thĩna wa kũringa nginya tũgĩũka kuona ciari tumĩte umoja. Tũrakua nginya ciana. Atumia akũrũ no tũmaringirie. Nũndũ rũĩ-inĩ rũiyũrire biũ. Aikari a rĩu no hathara maratara kuona indo ciao ciothe hamwe na mĩmera nĩ ithũkangĩtio na kũiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ. Irene Wangui akiuga mbura ĩno ĩthiĩte na mbere na gũthandana ĩtegũtigithĩria. Thĩna ũrĩa tuonete nĩ wa maĩ gũcoka na thutha rĩrĩa mbura yaura mũno maumĩte na igũrũ nĩ ũndũ wa drainage kwaga mĩkaro nĩ yahinganire. Rĩu no tũhoe tũhingũrĩrio mĩkaro nĩgetha maĩ mahote kuona gwa kũrĩra njĩra ya gũthiĩ. Mathĩna-inĩ biũ kũrĩa tũrĩ nginya nyũmba kũmoneka iramomoka. Moigĩte ona thengia wa thirikari kũgerera rũhonge rwa Mũtharaba Mũtune kũmoria mathamire kũndũ kũngĩ matirĩ na gwa gũthiĩ. Rĩu makĩũria rũhonge rwa ũrĩmi wa maĩ kũhingũra mĩtaro ya canal. Maria mothe macemanagia na gũkũ kĩanda. Rĩu maĩ moka magacoka na thutha magoka magatũkora gũkũ. Thengia wa ũthũkangia mũnene na ikũrũ rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rugĩte mbura ĩno no ĩgũthiĩ na mbere na kura matũra-inĩ maingĩ gũkũ bũrũri-inĩ kiumia twerekeire. Sasa nataka kuvuka na maji imenishinda. Ni mengi inaendelea na kuwa mengi. Sijui nitavuka aje. Nimetoka hapa Kabodo. Maji yametushinda kabisa. Ngĩribotera Kameme TV, Jeta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Na mwĩrori mwende tũgathiĩ na mbere na gũkũririkania ũgethema hĩndĩ ĩrĩa wona maĩ ma mũiyũro mambia gũtherera tondũ ndũĩ kũngĩthiĩ atĩa. We wĩikaraga hakuhĩ na njũĩ tondũ no ciune hera, we wĩikara kũndũ kũngĩtuĩke hera na wathiĩ wĩ ndereba wakora handũ maĩ maratherera nĩ mahinga bara, eterera maniare okorwo nĩ mekũniara. Mũndũ akua ndarĩ ng'ano angĩhota kũheana na ndarĩ ũcamba angĩhota kũganwo ararĩ naguo. Twĩtheme ũgwati ũcio ndũgathiĩ na mbere na kũcũngĩrĩra ikuũ tondũ imwe nĩ ikuũ cingĩgirĩrĩka. Kũngĩ nakuo nĩ atĩ maabitha a borithi kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ mambĩrĩirie ũthuthuria wa ikuũ cia andũ ana arĩa mĩĩrĩ yao yonekanire kĩroko ĩtiganĩirio mũgũnda-inĩ wa rũhonge rwa mbirarũ. Mũingĩ nĩ ũkĩrĩire maabitha a mbirarũ hamwe na arangĩri mũgũnda-inĩ ũyũ makiuga nĩ mangĩronire andũ arĩa maratabanirie ngero ĩno ta ũrĩa Wainaina wa Kĩarie aratarĩria. Itu rĩa kĩeha nĩ rĩgũmĩire aikari a itũra rĩa Kamagut kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kĩroko kĩa ũmũthĩ thutha wa gũkora andũ ana moragĩtwo na njĩra ĩrĩ kĩriga na mĩĩrĩ yao gũtiganĩrio mũgũnda-inĩ ũyũ ũrĩa nĩ wa mbirarũ. Kũringana na aikari ana aya maraingĩrĩte mũgũnda-inĩ ũyũ mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ mũthenya wa ira nĩguo kũngania mbembe iria itigarĩte thutha wa kũgethwo. Leo tumeamkia mambo ya kushangaza kwamba tumepoteza vijana wetu ama watoto wetu karibu 4 5 na wengine wako hospitali.
na yote ni kwa sababu ya hii kampuni ambayo inaitwa Kenya Ordnance Factories, hii ambayo iko hapa hivi. Kampuni hii imekuwa na mzigo kwetu sana. Ng'ombe zinashikwa, unasikia kuna fine ya shilingi 2,000 kila ng'ombe. Kondoo zikienda huko ndani zinapotea, wamama wanapigwa, watoto wanapigwa, kuna wengine wanavunjwa miguu. Maaskari ya kofu na hii farm card ndio wanaua watu. Sijui sheria iko wapi hii ya kuua watu, na sheria iko kotini. Ukichika mtu unaenda police station na unachukuliwa inaenda police station. Hao watoto vile waliwawa kwa sababu ya marokoto, yani ya mahindi yenye mashini ilikuwa imepitia. These people are hustlers. Sasa wenye walikufa ni mwenye hajaoa, mwenye alikufa ni mwenye ako na mtoto mmoja aliwacha pipi yake. Kwa hivyo serikali mlisema mtasaidia hustlers. Sasa nikusaidia hustlers ni kuua chamani. Ni kuua kweli. Hii sheria kweli si wajukue katika sheria ili watoto wetu wapone na waandike wajirie kazi jamani. Hata hapa waandiki watoto wetu wanaita watu wenye wanaipa tu. Wawezi waandika watoto wetu kazi, lakini wana time tu kuua. This is bad. Benjamin Lagat na ithe wa umwe wa anakiayana akiuga ndumiri ya kuragwo kwa mũriũ imutigite na kimako na thutha wa gwikinya mũgũnda-inĩ ũyũ makorire mĩrĩ yao igĩtwo kũndũ gũtiganĩte mũgũnda-inĩ ũyũ. Ni usuni na ni uchungu kusema kwamba hiwe mwisho kwa sababu tumepoteza vijana, na hii si mara ya kwanza, imefanyika mara kwa mara. Are we on a failed state? Is it that Kenya is run by military? Are we run by the laws governing the military? Hii maafa imetushangaza kwa maana tumekaa kwa hii shamba, lakini miaka yote tumekaa kwa usalama, lakini hii mwaka tu ndio ametuletea maafa. Munini wa kamanda wa borithi mwena wa Tarbo Charles Giha ni ahithũrĩtie atĩ anakiagia na marahonia nguraro njũru thibitarĩ-inĩ thutha wa gũtũngio bara na gũtigwo marĩ hatĩka-inĩ. Asubuhi ilikuwa imesemekana kwamba ni watu 7. Kati ya watu 7, 4 walikuwa katika hali ya mahututi na 3 tayari walikuwa wameaga. Maafitha mbirarũ, maafitha borithi hamwe na maafitha DCI ũnyitanĩire na aikari matinda magĩthiũrũrũka mũgũnda-inĩ ũyũ nĩguo kũrora kana kũrĩ na mĩĩrĩ makĩria ĩrĩa ĩtiganĩirie mũgũnda-inĩ ũyũ. Asala mtusaidie, mlisema mnasaidia asla lakini mnaua. Mnaua kweli watoto wetu. Mnaua watoto wetu kweli kwa sababu hawana chochote. Sisi tunaishi kama squatters. Ruto, utusikie penye uko baba. Ruto wetu utusikie kwa sababu wewe uko karibu na sisi. Atongoria itũũra-inĩ rĩrĩ nĩ makuruhanĩtie njũragano ĩno na ũthũri ũkoretwo ho gatagatĩ ka mbirarũ na aikari. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Inina wa Kĩarie. Na riboti ya kieha tukuhoya kihoto ni gikuonekana na riboti yo ne tugwikira gaturumo nayo Kameme Matuura-ini hwaini wa umuthi. Ngatho cia mwanya ni undu wa kunyitanira nani njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira cio koma Nyambura wa Musha tucemanie thaa 3 thiini wa mutamburuko wa mohoro ugie no tukumwega Ngai akurathime.